Kiroko gĩa tene itura-inĩ rĩa Murinduko kaunti-inĩ ya Kirinyaga tukarahũkĩra muciĩ gwa Tanisha Ngatha uria nĩ mũirĩtu wa ukuru wa miaka 11 kuria turamũkora akĩharĩria nĩguo gũthiĩ thukuru. No mbere ya kuoha thabarĩ ya gũthiĩ thukuru ta ciana iria ingĩ, Tanisha akoragwo na gĩbarũ o mũthenya kĩrĩa nĩ gĩa gũtungatĩra nyina muciari na kũmũrora harĩa cukari wake ũkinyĩte. Na haha, Tanisha agatũtarĩria uria thabarĩ ya gũthaitĩra nyina yambĩrĩirie. Siku nilianza kudunga mama, nilipata hapa kulala kwa kitanda, kampata akijitunga shindano akitetemeka. Hapa sasa ndo nilianza kumdungia. Na kuona ati ciana nyingĩ cia gĩkĩro gĩake ingĩhota kũruta wĩra ta ũyũ, tukenda kumenya uria athimaga nyina cukari. Kenyera kandia kana kwanga huku kakupima, na yaka ni machines, na yaka huku ni kashindano. Ndio wana kutumia kumdunga na kenyewe. Alafu naeka kaka utu vitu tunakwanga huku naeka hapa kwa machines na mpima. Agatũtarĩria mathĩna na moritũ marĩa akoretwo akĩgerera harĩ gũtungatĩra nyina. Haha agĩtũtarĩria kũrĩ hĩndĩ okagĩra ũtukũ gũteithĩrĩria mami wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo akĩhinyĩrĩrĩka kĩmeciria. Nikashindwa hapa nitafanya nini? Hata nyumba akona stress na hajalipa, tuliambiwa tutatoka hapa. Na tujui tukiambiwa tutoke hapa tusijui tutatoka tutaenda wapi. Wasi concentrate vizuri kwa class. Nikiuliza mamangu sasa saizi anakaa aje. Muthoni uria niwe nyina wa Tanisha agatũtarĩria uria magomeirwo nĩ mathĩna kĩondorita kumana na mũrimũ wake ũũ atĩ Tanisha ndarĩhĩirwo thukuru mwaka ũyũ tũrĩ, ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũrĩa Tanisha thomagĩra wa PCA Gateway. Januari kukula na kukunywa imekuwa shinda. Juu kama ni nyumba sijalipa sasa, hiyo mpaka nimepewa notice nihame by the end of this month. Kama ni shule sijalipa hata dururu moja, hata sijalipa hata shilingi huyo mwaka wote. Tulipata Tanisha alikuwa na hiyo shinda ya finance ama kutoka kwa familia. Ndio tukaona kama shule tutamshikilia kwanza, tumushikilia kwanza asome, ndio tuone ama tutapata wafadhili wale wanaweza kumsimamia. Ona thengia ya gũkorwo mathomo-inĩ Tanisha ndakoretwo agĩka wega, thukuru ũyũ nĩ ũramũtugire ta mũrutwo njamba ta mũhĩtũku, kuona marĩa aragerera ni manene gũkĩra miaka yake. Tuliweza kumtambua msichana kama hilo na tukamfanyia function ile siku ya kufunga shule. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Tanisha Ngatha, namba ya thimũ nĩ 0713 388 208 kana paybill namba nĩyo 258 593. Rĩtwa nĩ Tanisha Ngatha. Ũyũ nĩ ũcamba wa mwanya ũrĩ na Tanisha Ngatha, kuona arĩ na ũkũrũ wa miaka 11, onete maingĩ gũkĩra miaka yake. Ihoya rĩake rĩrĩ andũ wendi mwega nĩ makũmũteithĩrĩria nĩguo athiĩ na mbere na mathomo make. Ngĩribotera Kameme TV itura-inĩ rĩa Murinduko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.